Kwiragwo wathe munene na uria moru ni wa meciria na kwimena no mundu wothe angitikira kuhingura meciria make no akorwo na undu wa mwanya angika no mugune muturire-ini. Itura-ini ria Kirimunge kaunti-ini ya Kirinyaga gikundi-ini giki kia Goodwill na kiria ni kia andu mari na wathe matuite itua ria gukana wathe wao na makambiria tabaria cia kumaguna. Mwikugire ungimeno nawe wimene watiga kindu bure riu nikio tweciririe tunginyitana nigetha tubate gwika atia gwikuri ithuĩ. Gikundi-ini kia andu 40 16 makigena riciria ria kwambiria tabaria itiganite kuma kuri urimi wa thamaki, uhandi wa miti ya kwendia nginya urimi wa nyanya, undu uria ucenjetie muturire wao. Twabanda miti iyo twakuria miti iyo iria twarigia kumikuria tucoka tukona andu megutugurira matugurira Ngai agaturathima tukona kanyamu karia tungigiteithia nako tondu ta riu niona ni ndikibata kunyita theci nigacimbira mundu riu tiga no tariu tuiga miti iyo tukabata guitiriria mai na Ngai agagiturathima nayo. Ameba ya nio merutagira wira uyu Francis Warui akiuga urimi uyu weheretie utiganu wao na andu aria matari na wathe. Thamaki tunacio onacio riu tutirakiambiria project yo nigetha tubate kuona na ithi na mbere na gututeithiriria ona riu ino no tukuthi na mbere ona kwenja ingi tubate gukuria nyingi indu riu giki ni kiambiriria riu kuringana na uria tukuthi tukurite naguo no tukuthi na mbere na gwika atia na gukuria. O thutha wa kwendia indo iria mararima o mumemba gikundi giki akoragwo na mbeca muhuko na iria iramateithia kwirugamirira na makehera ukombo-ini wa kuhoyaga na ukia. Gacuthiririe ati o riria ukareterwo irutire kawira nake Ngai ni ukura tondu Ngai ndarathima mundu etorwo arathima mundu na wira uria araruta na moko mau ona rigumana kumuga ati ningarathima wira uria muruta na moko manyu. Morris murimi wa Njeri ni umwe wa atongoria itura-ini ria Kanyeki-ini aria makoretwo magiteithiriria gikundi giki kwamukira uteithia kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ta matangi hamwe na maratathi ma kurĩithĩria thamaki, akiuga ni monete utheremu munene wa gikundi-ini giki. Andu aya ni makoretwo makiruta wira mwega na ni tumayukitie na njira iria ibati tondu ni undu wa mbere ni matuite itua ria kuregana na gutinda makiboya na tukona megutua itua ria kwirutira wira nikio urona nginya thirikari ya ngavana ni mumbi wa iguru ni ramateithiriria ni tondu ni irona ni andu mabati gukorwo magiteithia. Ni turateithikire ni itangi riria na ni rigututeithia muno riria mai marenga guku itangi riria ringikorwo rionete mai na mbura ni tukubata kuongagirira ndemu itu mai na mite itu ya nursery rĩrĩa mbura yura nĩ tũgũkorwo na stoko ya maĩ tukabota guitĩrĩria mĩtĩ itũ maĩ rĩrĩa riũa rĩeka atia rĩara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kirimunge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Winaina wa Kiarie.